Farodhi TV, wega umagana mushie. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terazo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ku ndukamake tui haha ni undu waku no huthire Terazo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terazo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terazo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tucokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terazo Center. You dream it, we fix it. Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iri kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Turakwenderia ciringi 400 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Kuria waikaraga Farodhi ni ucenjetie. You have changed everything. What about the woman? Na andũ aya makwĩre single mothers arĩa me haha moirwo nĩ anake marĩ college, moirwo nĩ mwanake waigĩte kamuvi na hau buroti, moirwo nĩ mwanake wakoretwo ambia maisha when he was very young. Many women nĩ maremirwo gũtuĩka arata harĩ athuri ao. There are things they cannot discuss with their wives, with their husbands. Sure. Muthite na muthuri waku ugo mwagĩa ngari ri ungiona kairitu gathaka ta mwire hey no wona ũrĩa tũthakarĩte ti atumia aingĩ mekaga ũguo. Open up, speak. But you we mutumia ri ugaga reke ngũire tondũ ndĩciragia maya Ngai Farodhi ndĩciragia no wĩcire gũthiĩ gwetha kahĩ maya Ngai ingĩmenya we nĩrĩo ũngĩmenya. What do you do? You go and look for another person and discuss about it. So, number one, mũndũrũme ũyũ rĩ aje kũgĩa indo rĩ nĩ aje kũhingũka maitho. Sure. Na nĩkĩwonaga atumia aingĩ mauga atĩrĩ twambanire mũthuri wakwa wega tũgĩstrago no tũgĩgĩa kana ga kerĩ rĩ nĩrĩo ndĩrakorire nĩ arauma nja. Hiko iria ciĩna mbeca rĩ atumia matũraga mbara na athuri tũtũheaga time. Yes. Tondũ mũndũrũme available. I'm a very, very available man. Is a broke man. Hey, Nativora. You back here and we call a confess. What really? Uri na tuanya bure rikindi ra muro ra muro. Wow. Kwenda na ndio muhonoku. Ona tungika maundu maria mangi mutha twethe mbeca na tuhange biu. Ihiko ingiaga kurugama. Murori wa Farodhi wa Thayo TV ndakunyita ũgeni muthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũranjindorera wĩ Kenya na wĩ nja wa bũrũri kona ciothe cia thĩ ĩno harĩa hothe ũranomĩrĩra. Ũmũthĩ twĩna tabarĩra ya mwanya mũno makĩria na ndĩrakoretwo ndona andũ mambia kũrangia. No Farodhi ũrehaga atarani wacoka ndiũ kũrĩa cokaga kũmaroria. Niĩ ndiũ kũrĩa nani maroraga by the way. Ono wahota kũra. No twatũraga nake back in 2012. Tukionana ningĩ back in 2018 rĩu ningĩ tuonana 2024 so ũngĩrora nginya gatrend kau gakũranwo rĩ rĩu tuonana nake thaa ici tukuona 2028 no Ngai ndũgoka kũrĩ njũĩ ndakũra rĩu ndikenya beheane mũgana tabarĩra ĩno ti ya mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 18 koguo stay advised
sawa sawa mundu wa miaka 18 wirorere at your own risk eto tutuge ku regulate ndo ici muciandikitwo 18 plus nicio mwendete kwirorera muno ni ndakuhe mukana ino ndukerorere maundu maria me haha ni maundu mandu mena family ona producer ya matali family tio maroya program ino berenda yake mwiya ngurite no ndinake muthenya wa umuthi tabarira no rugamiriro ni andu maretwa Express Terrazzo Center acio wira wao ni guthondeka na kugemia floors maita maingi uthiete apartment nyingi ni ukora floor ciena kihua githaka iyo ndikoragwo itairo ikoragwo iterrazzo ungiamba bata wingire stairs ini na floor cia guko wathi first floor floor kiu kuguo thuko wikitwo terrazzo kuri iguru flat roof ini na iguru floor yaku ikoragwo ikiritwo terrazzo ungithie kundu kwina mikawa ungithie kundu kwina mashukuru ini ungithie mathibitari ini ungithie makanitha ini terrazzo ni ikoragwo ikihuthika na njira ya mwanya muno ona mucie waku aria maraka flat roof kuri iguru gutikira kindu kingi tiga terrazzo kuguo icon gufatara gwikirirwo terrazzo na tondu ndikwendo thio hunyirirwo na urutirwo wira utari mwega gutuma kure kwa Express Terrazzo Center marakwenderia material na oho magacoka magagwikira installation. They are very qualified, marutaga wira muthaka muno, matibahatishaga, they are professionals in that area. Koguo wona wa mahurira thimu nimegutumira fundi oke athime o measurements o heo quotation maundu maku mothe makorwo memega. Koguo gutuma kuria hari Eastern Bypass wahituke Kamakis wathi hau mbere ni ukuona andu maretwa RFH. Immediately after RFH agacira kaigete gakuigia na karuguru ndugakaingire wahituka barabara kau ni ukuona signboard cia Express Terrazzo Center. Eka no mahurire na beno 0798 333 0798 333 mahurire na wamera wona guku ni ukuheo discount ya fata muno jega muno makiria ndiri hena andu maretwo Villa Max Properties Limited areme na kamugunda ke highway ni tumigunda twa highway ni tituingi by the way murali na ugekaigwa gikuria kanyamu ke highway ni umenye ihinda o riothe no gakorwo gagithira gaka woima matu urahuthira less than 20 minutes nigetha ukinya haria mugunda uyu. In fact kuma Thika guthie mugunda-ini gutire handu uraingira mugunda uyu highway ni ya kuma Thika wikuruka uguo Thika Garissa highway wahituka matu less than 20 minutes ni ho gukona mugunda uyu letwa Nisi Gardens matu na uredio $400 a deposit of 50,000 icio ingiurehe kwa ihinda ria mieri ina koguo ni pay cash in 4 months koguo within 4 months ukororeketie thogora ucio ni inclusive of title deed na tuguo ni $400 a deposit of 50,000 title ciothe ni ndina cio koguo ndukaigwe wena wasiwasi pa okay kena title yakio neri guku koguo maundu mothe me sawa nduguke inbox iguikirie mafu 0798 008 008 nigetha wigire kanyamu ke haria matu highway ni ori gatene wigire tondu mone rafatara kuingithia riu na gitio kinene garibishe my long time friend Pastor Degwa Bull. Oh yes. Nie tukimenyana nake RMC. In fact yaga ni go train na gabega. Yes. Bo ivete few. Because we are talking of 2011. Yes. Tugo to menyanire. Na niguririkana he handu twathiaga kuria haria BS. Tukiomanagiriria. Yes, he kadeto makumbe haria makumbe. Makumbe pilot. Oyo muonaga. Abeti haria BS. Oh yes. Na nitwathia tukaria gatheri hau tukomaniriria tugekira na hinya tugoka tukaharuka tugathia Amazon Cyber Center wathia tukarionga hau hindi tutiri kindu ngai akiringa kia mangithie na kuria bahasha Morori FM tugithie tukiruta wira ku na gonginya rira twekire show gutari mitambo. Oh yes. Gitara na muno no mataro maria mothe ndaheanire taigana ndu mori mothe ndekirire thiini waku no ni tumacokera mataro macio to mataro mari na hinya muno no kiru munene muno. Yes tugicoka tugicamania 2018. Oh yes. Kuria gwa Kigosho FM. Yes. Na tugicira maundu maingi muno makiria na ngai aroka kurehete nginya na tuika mutungatiri. Oh yes. Makuria Jesus Elevation Center. Ndio wakiona de sawa. Oh yes kabisa. Ndio ku ne kuori. Ndambiririe ngoretwo ni ndereirwo priesthood ni Bishop JJ. No riu mundu agikura ri ndenda gikinyukagia. By the way oyo ni mwana wa Bishop JJ Getahi. Oh yes. Ngurire miaka yako mingi. Yes. Ni wega kuri recognize
koguo no uthie uigue ithe o twigacagacaine tukiaragia tondu ciana ni itukagia maithe na ndiciragia baba wanyu ni mutarani munene muno makiria ni bakira ndiciragia ni ugekora ona ni njudu acira ni ugekora rungu rwake koguo ni njui wina uge muingi muno makiria tondu nake ni ukimui uhoro uyu ni aui makiria riu no ithuĩ tugakinyita ciana ciake tondu we ni tarathi aritaite ri tugakigeria na ugagirirwo ngi that is it riu niyo tukiri nao guku na ngakena muno makiria ni kuri tungikurumirira kundu kuingi nginya Kameme TV gatagati ga kundu kuingi kuria ukoretwo gitwo na ngacokia ngatho ni gukorwo ati Ngai ni aragutwara kundu kunene we nashukuru sana niguo thank you riu ndio ukaribisha kwa Barathi wa Thayũ TV ndakena geithia mwiroreri ona nigumaka muno nigukorwo ihinda riu riothe rikinyite itari ndoka no ihinda ria Ngai niro riega koguo mwiroreri wa Barathi TV ni kwenda kugeithia muno njitagwo Pastor Ndegwa Bull ugithii kundu guothe unjethe Facebook TikTok ukona Pastor Ndegwa Bull andikire muhonoku Jesu ni mwathani na ndi mutungatiri number 1 I'm an ordained pastor number 2 the counselor no ndirathie no ngikite courses ciganona na bado no ndiragithi na mbere na they are my student wa guidance and counseling thini wa cukuru itagwo Ustawi Mentor College no ndiragithi na mbere na ku advance na ngagicokeria Ngai ngatho ikire muthuri wina mutumia umwe jinsia ya kike no ni kuratherio tha ici no gutheria ni muthuri wa mutumia umwe na Ngai ni ndathimite na ciana koguo nigicokagiria Ngai ngatho na ni ndakena ndu wa kunyitwo ugeni guku ni ihoya riakwa ndanahoya muno njuke nigetha tukorwo tukiaraniria undu wa kere ndihuraga ngengere nigetha ngarahura andu koguo riu waigua ngengere point yagwa kamenya turi huraga ngengere na nikio ndoka that's good ni ngurumagirira muno na ngakena tondu wi umwe wa andu aria njui straight utaiko wathukire ndioi straight iroragwo atia utaiko wathukire ndioi straightness iroragwo atia ni kuiwi bugiginyani kuiwi mundu tari controversial utaiko watwikire ndioi straight iroragwo atia ni njigua andu makiuga kaundu ta kau ndioi straightness iroragwo no mundu mwega ndarigaga ona batara kuga ni mwega Ngai arogocwo ito muturire ni wega andu makaugaga utathuka ni ona we ndurite nawe ri ndiatigite wi mundu mu Saidie thango ibaki makagatura na gwondeke ondo wothe wigituma no tukoretwo tugietha na ihinda inene tukoretwo tugietha na ni uria riri hango riu no na we riria nginya umire kigoco ri ugikingira guku YouTube miene ngi na ni ngikorwo ni season yakwa ya kwambia gwibanga muturire-ini na no ndirarira twana na no ndina kurora mutumia ndakore tondu wahota gutwira aitu matikore bakuore yes by the way ndona ahunjia ingi niyo meragwo ni polygamous tondu ahunjia ingi makoma hikitie kanitha moga ni mutumia he kundu muhunjio mwathire kuhunjia akiuga mundu uterega muthuri wake umira ha mbere tuhoe Jesus pastor akiumira tondu pastor aturite kanitha-ini aturaga onaga andu aturaga ahurirwo mathimu riu nie ni hota ku balance uguo tazitikire twambe tuhoe mwathani tugucokeria ngatho ni gutuhe kanya gaka ona twakena ndu wa gutwitikiria tuke mitambo-ini ya Barathi wa Thayũ nigetha twaranirie maundu maria mangituma society itu ikure na kinyuki kinya ringi he mundu kuigwa kiugo muthenya wa umuthi kimuteithie na kimukinyukirie family yake na ona gikorwo we ni akinyukitie makinya maria ringi kiugo kiu gitangimuteithia ni aguteithia mwana wake tugucokeria ngatho ni wega ni kurathima Barathi ona studio ino ona gutukiria in Jesus name we pray amen good Dauri tukire ha na tondu ni twetha ni ihinda inene na Ngai areke tucemanie riu in fact undu nginya ugoka nginya kwa in Rose gakuona ukihunjia kuoni horerete handu ngame ndigutinda ngeria muno o tutari turonana ngoka kwanyu kuria kwa na ngwiraga ukandora wega tondu ndi murata wa your father in law na maundu maku ni ningithondeka na ni andendete muno nikionia ni ndokire kuhunjia muthenya wa igongona riake tondu twi urata muno tukaige tucemanagia haria Homeland na good friend of mine ngwenda uklarify uguo nigetha mwiroreri ndagweta wa Nyambura atigage kuona tari gwicireria is a very good hari ma Nyambura
nyumaga gwake rucinĩ nĩ wega mũndũ amendwe kũrĩa andũ manjie da process barothi wa thayo mĩtambo-inĩ na gũprocessi ndatũma airĩtu arĩa othe matuĩke bright nĩ gũthũkia mahoya nĩ wasting of time na ndari ũguo nĩ ũndũ wa nginya ũyũ ũkaga ngĩti no nĩ mũndũ ũkĩte nginya ndamuonire ndiũĩ kana nĩonire kansera tondũ nĩagĩrĩire kuona kansera nĩgetha arĩrio tondũ that was a psychological ũcio atikwarĩrio ũcio hatara deliverance atanarĩrio aiko deliverance acoke athiĩ kwa counseling na acoke aheo irio tondũ ndarora mũno nĩ ng'aragu ayo nĩ wakĩmũrorire tondũ mũno ndarora rĩ nĩ kũhũta ahũraga ndĩirĩ nginya mũthio no kũhũta nĩetherwo kaũndũ nĩethe kaũndũ mũndũ wĩ busy by the way airĩtu aingĩ rĩ ona makĩenda tũthuri tũkũrũ rĩ kĩwendo katarĩ ng'agu we ũrĩ wona gathuri kana gũkũ gĩcagi-inĩ mũirĩtu umĩte taũni Nairobi kana mũrĩmo agoka agakwĩra atĩ ni ndonire mũthuri ũcio agĩcimba magũrũ matheri kĩigua ndamwenda ũrĩ wona nĩ kĩmenagwo arĩa mena ngari ti wendo nĩ ng'aragu nĩ kũrutana kwa maũndũ na nĩ matondũ arĩa gĩcagi matirĩ ũcio oka haithĩ ndoigire kwĩra rĩu ona tuma kĩndũ ndĩ ng'aragu nĩ kũruta mũndũ angĩgĩa kĩndũ ng'aragu nĩ eheraga yes Eni rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ niĩ ndiĩ tũkwambia ha tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo kuma generation Z na maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa makĩhutĩtie hiko kuma young couples kuma arĩa me ihiko-inĩ kuma andũ arĩa honoku na ihiko ũndũ akorwo kũrĩ andũ ehere tha ici nĩ andũ arĩa honoku na expectations ici hiko ciao very good very well ngũcia nĩ tũkwambĩrĩria he kĩũria ndĩroririo na ngũcia no nyere twarĩririo mũthĩ mũtumia marahũrĩire thĩ mwana njĩra atĩ niĩ mũthuri wakwa nĩ mũhonoku na nĩ anyendete no nĩ ndĩramenyire na kamũiki handũ rĩu ndĩrenda kũmũtiga ũndũ ũcio ũgĩtũma niĩ nderwo nĩ mũndũ ũndũ rĩ what I usually do kĩndũ kĩa mbere rĩ niĩ ndiambaga gũtua cira hau nĩ nyendaga kwenda kwenyenjera na kũmenya na njĩra atĩrĩ niĩ mũthuri ũyũ ndarora rĩ na nĩ ndĩrona biũ ndamũrora na ici ena kamũhiki nena kamũndũ na nĩ mũhonoku kwanza harĩa mbere nĩ athiomaga kamũndũ angĩgĩa mũhiki agĩthiomaga wega na rĩu rĩ aje ate niki ngĩtũma niki kĩũru mũndũ ndanyendete ndarĩ na bata nani rĩu mũthĩ no nyere twarĩrĩria rĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga arũme maume nja wa kĩhiko na matite atumia na ona njĩra ũratwĩrorera haha ona mũthuri ũcio wa mũnyita ndabangĩte gũgũte tũtiroka kwarĩrĩria waganu no kuga nĩ mwega no nĩ wega kwaria ground ũrĩa kũhana tondũ nĩguo kũrĩrĩ let me tell you reke twambĩrĩrie on a very high note he handũ ndĩrarĩ na ndĩronire nginya ndarumwo mũno kũrĩa TikTok ndĩrauga tha ici ũngĩthiĩ thĩinĩ wa rumu nyingĩ mataũni-inĩ ũtukũ rumu ciothe ikoragwo irĩ empty tiga awasafiri ya gũthiĩ ũtukũ rumu itikoragwo andũ tha ici rumu iragĩa andũ mũthenya ithaa rĩa ranji ta rĩu Nairobi taũni ndahunjagia Thĩka nĩ hunjĩtie Thĩka mĩaka ĩrĩ na Thĩka wa Ndanda aya morũraga aya akwĩyendia aya mahingũraga nduka ĩtarĩ stock makoragwo ũngĩthiĩ 6 Thĩka harĩa Uhuru Street 6 in the morning nĩ ũkoraga wa Ndanda marendia hau na agũri aingĩ 80% ya agũri nduka iria itarĩ stock ti anake ni athuri ene anyu ni athuri anyu 80% na gũtirĩ hĩndĩ nduka icio cingĩhingũrwo gũtarĩ agũri na kwĩrwo that is where we are ũngĩkahingũra biacara ĩrĩ wiki ithatũ ĩtekwendia mweri wa mbere ũrĩhe renti ũrĩa mĩeri ĩtatũ ũtekwendia what do you do you close the business no ũngĩthiĩ Thĩka ndĩrenda na arĩa moragia atĩ kaĩ ũkoragwo kũ andũ acio aingĩ ao nĩ arata akwa that is it ona ngiuma Thĩka ndatigire terĩ kana atatũ magarũrũka na I was very careful niĩ ũngĩendire namba yakwa nĩ ndaheanaga no ũngĩenjire nĩ ũrenda tuonane tondũ ndiarĩ na wabici Thĩka ndagwĩraga ũke kanitha sani tondũ ona niĩ ndio mũndũ rũme that is it ndio mũndũ rũme ndĩrerera thikĩrĩria I am a man na rumu nyingĩ Thĩka ta rĩu ngĩambia kanitha rĩ Jesus Elevation Center rĩ yambirio mũkawa warĩ na rumu
Yambirio mukawa horo ira ndakorire ri ni ira ndethire ri the kwari mukawa na kirafu iguru ri yari horo koguo ri horo eno ri ni ondoire ona reke tuge horo nyingi ri cikoragwo gutire ni nya muno tiga social horo ugikora horo etari thini wa tiga social horo ri horo nyingi ci mikawa ira ina na ni mikawa minini muno ikoragwo na horo etari na lodging so riu gaka na gukire ngurani ya lodging na ni kuri accommodation. That's true. Lodging ni tutu nginya gakona kioroja tutu heagwo gatari gatinie exactly karume gatira yango karume gatira yango nigetha ndugakiumerie nako riu room nacio ni kire executive riu ni ku ndathire ri gutiari executive kwari lodging na to ni ndoka rimwe muthenya ringi kurora indo guka kurora ni twakona weekly service rimwe ni nguingira tene nigetha ngiukiona ngihariria hote kuhunjiria andu ni ndonaga meigirire ona ni ndathia au reception ngoria mundana ate guku ri rumu hwaini muri agiete ni kuri mathaa ma rumu muthenya ndui kande to ici ni gucoka ire peak hours kana peak hours cia rumu ni kwambiriria kindu thaa imwe cia rucini igathi uguo nginya thaa ithatu-ini hau igacoka ithaa ria thaa mugwanja ni guthia break tuwe ni off peak riu andu matikiri mawira riu ithaa ria thaa mugwanja ni rikori very occupied na aria makoma occupied ni athuri ene ni ithue na ti athuri ate ni athuri othe matukanite ahonoku na matari ahonoku now riu njoke haria ndetweri ni itumire kucingituma mundurume aume nja wa kihiko giake na ndate mutumia tondu andu aingi matiumaga nja mena intention ya gutia atumia hau ni tungiahura ona ni wokuhura mu na ndirenda wadada mathikirire ndeto ici muno itumi ate turaririe topic iriku ndiranyita gitumi kiria gitumaga athuri maume nja wa kihiko no matirate atumia mwabe munyite wega tutiri haha ku advocate athuri moimeja ya kihiko turi ha no tondu aria moimete ni moimete ri nikio turari atiriri news we urarehe news ri ni gukoragwo ungirehe news he mundu uruire na mutumia kana he mundu urumanire mubunge ri we ni warumana you have just tondu we journalist no ku highlight what has happened na twarifa mundu ucio rakuhurire akiuga muthuri we ni muhonoku no ena muhiki no endete family yake muthuri ucio no mutumia ndaretekia riu ndirauga atiriri ni tuka kwaraniria tondu atumia ingi macemani meranaga atiriri arume ni nyina umwe othe ni maraya ni waganu magiaga umuthi ndira gukuhe itumi ciganona na ngwiciria nguthi nyingirite tondu no twage mathaa maingi gitumi kia mbere kiria kingituma mundurume aume nja wa kihiko giake ni undu wa kwaga kindu gitagwo exposure na ni ndira advice arume muno thaa ici tiga kuhikania tene wi muharu tondu atumia ingi meranaga atiriri ni muthuri wakwa mani muhoreri by thaa 6 yakoragwo hau nyumba kiasi koyo yo ari koyo koya jideni akoya jail watu akoya kideni my husband muthuri mwega tikwagira ni kuhara hura gutitukaga atahurite thimu gutitukaga ma iza tamaka ahura nginya 5 na arakinya 6 I am telling you tikoino kendete koinuka tene gutire muthuri uthura guthie guikara ona ni ndita pastor na athuri ari angi umenye ura bũrũri urathie na mbere you get no ri mundu ni etigagira guthie kuri arume utari kindu na nikio ndirera atumia atiriri ndauga kindu kia mbere ni kwaga exposure andu aria othe mahikanagia mundu no othe uhikanagia ni below 25 years below 25 years research yugaga almost 80% of those marriages do not last matigitukaga miaka 10 tondu mundurume uyu ahikania munini ndari aragia na mbia no menye ni mundu ni ahitanagio thingu kuhara no thingu ni itwaranaga na ningi hari ari no aretwo mwanake eni akiro mwana no kunegere no menye psychologically atumia ni makuraga maundu maingi muno especially being responsible atumia ni mahota kumeciria mao kukura na ihenya so that is why I don't advocate men to marry very young mundurume aikania munini mo dina exposure na mundurume aikania munini ri tondu mundurume ndagire kuhikania for today mundurume agire kuhikania for the future
mundu uretha ndwagire kumwetha for today tondu ungetha mundu for today ukwenda mundu ureciria ta we uri ureciria ta thungura niguo ureciria urona haha injigire tangi na nigo ro maitho maro metima iranga ni kanyamu keho konaga a very short sighted insect konaga handu hakuhe muno maitho ma mundu ni uyu ri ni ndi arajia ko explore maisha da aramamenya na ni wana naga first love college na ndo ya makwire single mothers yara me haha moiro ni anake mari college moiro ni mwanake waigite kamuvi na hau uroti moiro ni mwanake wakoretwo ambia maisha when he was very young mwanake uyu very young mundu young ndakoragwo na bia tigo korigo family yanyu ina pesa mundu munini hindi akoragwo emiaka haria 20s ni hindi wakorwo wambiriria maisha na ona gikondo unathoma ri ni hindi urajia kumanuva ni hindi urajia kuingirana na andu koguo ni kuigwa mwanake akwira ni twahikania uguo riga wicengane ndagitega kihara you see mundu uyu ambiriria maisha ni hindi urambia kumenya maundu ni hindi gucemania kwanja gucemania na andu aria mangimuteithia society itu ndihokagira andu very young maundu manene koguo ona undu uri ungituma wone mbeca nyingi ndungiamba kwihokerwo millions of money koguo na gabiacara kau araigite ri tuiretu ni turokangaga ona ndamenyire gakahikia niki akahikiria niki atiga tu tungi na ari kwa one of the reason ni dry spell that's true another reason ni kairetu ahira ihu na ndaratuonete tuingi tore turoka na iretu aria mekuo some years miaka mihituku gwiciria kuma 2000 ri aikiri mundu ucio ndangi gwitikira utari kindu koguo gaka ga gwitikira utari ri wamba ukahuria na ihenya you get wayuka nako ki mituki na mena nako gakena tunikaro na wi handu biacara-ini nduraga gageciria ni wihotete no na gakona ni wihotete na riu tondu andu mena thina ni mendanaga muno tondu you see mundurume available akoragwo muharu muno no gaida yaga gaida ni wa magegania nigetha mutikanaikare thi mwicirie ni mwakinyire ri gaida ya mundu indo ciothe if a man is a very available he's very broke This is going to Waranaga. Ukikona hizo watireta uragia ile what kind of a man would you? I want a handsome man, good looking, God fearing, available, financially stable. No umeiraga kukandoro no kahepia. Na nikio nakora ihiko iria ciena mbeca ri atumia maturaga bara na thuri tukuheaga time. Yes. Tondu mundurume available. I'm a very, very available man. Is a broke man. Tutikagia. Listen. Tutikagia. Nona equality watu mendaga. Ate balance ile umlaru atumia marenda for life. That ona kono ratwethera ni ndio kile guku ni. Ndio kile guku ni indo icio. No mane ate okire ni undu wacio. We, korona ni kindu ni guthoka. Haruthira kia ngwire ni ndirahorirwo. Ni thimu ici ciakwa ni nyona maundu. Icio ni people. Ni njaragia ground. Faruthi tondu riu miaka itu ni hindi riu we miaka 5 7 ni ndani mwaka wa 30 kiko-ini. No tungatire mutumia waku rire mwaikanirie we niwe wa uturite urihite nyumba urire ciana mwanake akinye form 4 mwaka wa form 4 tamu ya mbere wage bia kingira form 4 mutumia waku arihe tamu ya mbere na arihe nyumba tamu ya mbere urite uthomithitie mwana ucio nginya form 4 ari tamu ya mbere tamu ya keri ya gatatu ni ukaigua guku ni nie ndurite njikite maundu ona tiganenie mucio ukamuria nyina aciko nyina wa John kuma wandu ri miaka iyo yothe 10 na kindu ri yani wanoga tu no mwaka umwe wanoga tu no kundihira school fees cia mwaka umwe cia kurakaria rent ya meri tutu ni ya kugia kuguo mundurume no nginya erutanirie. Let me go back to here was tondu iyo ni ucio nitugoka kwariria muthenya wangi mundurume wahikania munini ri ndari exposed. Sure, he is not exposed to life. Na mundurume wothe ndibahane kwenda atumia manyite wega nginyo uria wonage muhono kuginya Pastor Bull meriria makwenda kindu kieru giothe tari we ngari ndakuonia nayo ucenjetie ngari ta inya kuria waikaraga baruthi ni ucenjetie. You have changed everything. What about the woman? Na tibothura ni bakti na ni koraga ni bara confess ukaigua tiriri uri na tuwa nyambure ni kindira murora muno
Urau. Kwenda na ndio muhonoku. Really? This is a reality that people don't want to accept. That mundurume ni ndete gucenjia maundu. Mundurume uyu wa miaka 25 kuri araikaraga ri Ngai akamurathima tondu atumia nao ni mokana kirathimo. Yes. Atumia mokana kirathimo. Nikyo njira mundu urega kuhika. Tiga kutura na marakara mocio wa kuciarithirie mwana umwe kana ciana igiri. There is a blessing that you carry that cannot help you. Sure. Kindu gitangi guteithia tia gwikara na kindu. Hari indo igiri Ngai akwete mwana wa ithe itu itangi guteithia. Kirathimo kiu that favor we ndiki guteithia. No toria maembe matangiria maembe. That favor kirathimo kiu na he kindu kingite gutinda gungigweta haria Ngai ekirire cama. Ona kio gitingi guteithia. We wika. He mundu kiagiriria neo. He kirathimo ro. Kirathimo giki kia utonga na he kindu Ngai ekirire cama. He wa dada kiagirire guteithia mundu rume. We gitingi kuguna. We mudada. Koguo ngiona mundu gukuikia ikatia. So this man ni ahikania tene na ahikania because of today. Tondu muiki uria ngienda no uria wina brain yake iria kamuteithia rucio. Muiki ucio ari iguru, standard ciake ci iguru. Koguo ri ndanahota kumukinyira. You get? Hari angienda gutwarwo coffee down nahota kumutwara. Gaka getikira ringi kararikirie form 4 goka ona guthiete no ngaragu na ko explore kage ihu. There was no agreement. Na cio njira gandu aya atiriri guthi kuona cancer ati kurita guthi guikara thi mukawa ira twetaga dating na courtship na courtship njiri andu courtship andu meka courtship mena nguo tondu courtship nyingi yeko ni andu menui mugakora ni mwate kiria gikumukwa gire kumenya he mundu so mundu rume uyu oya muiretu uyu level ya moya nayo ni hardware akoragwo nayo ni terazo endagia ari biashara-ini ari thiini wa landa ya utangathi ta haria twacemanirie nawe ni mundu ta ni ndio ndari MC nona ona tukuo ndirahota kwihumba ni ndagia na mundu uyu then maishari ndi majia tondu ni okana kirathimo atumia mamenye you carry a blessing mandiko mauga atiriri mundu wigire na mutumia nigire kindu kiega na ni agite na gwitikirika so women carry favor na nikyo njiraga athuri nigire mutumia ucio tondu ni ari favor now mundu uyu agikinya miaka 20 dakika ni 23 kana below 25 ahiga 24 akiringa miaka 30 ni wagire kugia na stability ni wina kana kamwe kana twana twiri ithe tiguo riu ri ni wajia kuhinguka ni wagura mwahikanitio tari ngari ni wagia gakari he undu kagucagiria wadada wadada ni kindu kiraruruma ni kindu na matigetue uguo niguo kuri iraga producer yako mundu nakauga he muiritu muthuire ni ngari utari yo ngari yo gutire mundu uregaga gutire mundu uregaga ku drop o gutire mundu uire ku drop o ate gukate au pick you ina u drop you kaundu kau nigakenagia madanda nigakenagia ginya atumie ni ukaigwa tuona kundu wakunagiguo no wende tu kuigwa the experience of being sick koguo ni gatahaga mutumia wene tondu muthuri wake ndari ngari akigupikwo na kudropo kawagaka riu ri this man ni ajia gukinyukia uri araikaraga ni acenjia ni agia ngari ni agia na iritu wira-ini maitho ni maje kuhinguka sure na njira handu arume atiriri mbeca itiukaire ciki na mathikiriria hatondu akowe na hataire ba you tell this to your son bia itukaire ciki bia ni ciukaga na tumirambo twihithite sure tumirambo twihithaga twa mbeca ri twira mundu atiri twagura ngari ni endaga kahua haha mbere gatitagaka he undu erio ni kanda ndata ciake te ngari ni endaga kahua akigura te iki akiga hau ayithekerwa kirutita gaka ni tukuonia ni kahua na choro you get gaikaraga haha wadi na rone faruthi andu aya haha aria mahikiria na kiahonoku ri mbeca cioka ri niho athiaga ukaigua gwatiriri na riu aria irio ri ni it's good to take a glass of wine mundu rari haria mbere a glass of wine tondu Paulo ni augire gutiaga
hapo shaitani ndio kwehagira Wa support nginya ni maandiko. shaitani akone hereire Jesu akamwira maandiko ni maugite araikane magakoya kidaya yari Ona ndiko kimenya exactly hata arithia tia hau mbere oya hare ha kuruna Paulo ni erire Timotheo tunyuage waini na reke ngwire ati ni undu wa nda citu na tene urari ya nginya githeri gitari kihu na ndurathukagirwo ni nda wanjia guthukirwo riu wagiambia you get so riu riria wanjia guthukirwo ni ndari riu wanjia kuigua ati ndani irabatara kawaini ri na ndurareretwo tari kuri aria mamenyete kuri andu aria kinya kiuma gicagi kwao ni anyuaga njohi ni kama undu na tuti ya kwariria andu aria batheri ucio riu ni lifestyle yake no we tuire kanitha-ini so exposure ino ri number 2 igukwira atia ni wacenjia ngari ni wacenjia biashara ni wacenjia kuri uraikaraga dressing style ni wacenjia zimu ni wacenjia mwenjere ni wanjia kuhakwo kadai no ni uri side band yes uturite rigitwo na gicunde kia ng'ombe uturite rigitwo na gicunde kia ng'ombe uguo kuharacwo riu ni wathia handu ndirae kwendai no ni ona njuiri cia andu cirite kendai wewe kinyuthi ya mundu ndeka ithano ukamenya kinyuthi ni giikaragwo mathaa maya mundu ni arutaga shati na ni oragio ni kufungue ama ujifungue ni wakora tumindanda ku nie pastor murata wako watwarirwo ni murata wake uri andu mathiaga kiugo ati ukangu ni andu hangejanagirwo tondu ni tuingira hau harata we udorere ndeka ciakwa nigetha nduge point ino riu murata ucio ri agithie muhunjia ucio athie ri arikia kwenjwo ri amenyete kwenjwo ni mundu mena gicunde athie handu nginya arahuirio ati hatu akuhurwo na gicunde kiu kia ng'ombe arahuiririo uguo na kiburu dry akakwo gaponda akienjwo kati arikia kiro riu ri handio mundu ahuragirwo kakwenda thiku akionio karumu agitwaro nawe ekora kairitu na tutauro boiro ekete gakuo kegai mundu wa kaire gakuo kamunyitete wega agituria niki kimira ikara ni ngombe kore haya tutauro twoka ona gwake ni uria maundu me maritu ni gwithamba na mai mahehu athie katauro na tikahehu arahuta huti uguo agicoka kiona ni anjia kuhinywo mutwe na kangikara mucina tugikira twire mundu wa Ngai uria gwitwo kahua ni unyuaga to ni igwe no ende kumutwara ki riu ri maundu maya marehaga change ikarehe exposure unconsciously mundu rume ndako akimenya he maundu manjia kumwita one of the things ni kugeria kindu kingi ni wadada riu ri ona ni manjia kwirehe koguo gakora ni wanjia gutwara andu kahua ni wajia gucererwo ni kuinuka wa mawira-ini so exposure iyo gakora muthuri ucio ri ni agia mundu ungi but ni avariwete family yake muno na tigaria irimu tondu irimu ni nyingi kiriganagirwo kuria maumite na mutumia njira mundu rume wothe ungikariganirwo ni kuria maumire na mutumia wa ona ungitongo kinya hari iguru no ukaringa ungiriganirwo ni that woman wakumenyire farothi utari kindu ungikariganirwo ni rucio mwa struggle nake ucio wa ukorio toy gwithamba na kuikira na guthondeka tumaraci no igona mundu toy ginya kwenjo njuri cia iguru ona gwicia kundu kungia toy kwe murasta ucio wa kwendie na urasta ucio value that woman take care of that woman mumenyerere muno ona ugigwe ni kwenda guthika maundu magu tondu ona tugikwira ndugeke tutigukuriria ujo ona ndo tukwire na wicu na uge no gwe ucio ona ithu twiraga nginya cio me hau na maratumania message turio hau ni ukania value that lady mutumia ucio muhe gitio njiraga andu nie mutumia wakwa na ti kwigana nie ndingigana mutumia wakwa na sister ciako tundu mangi ukamanjire ni wa mutumia wakwa I cannot discuss my wife with anybody in the family reke njoke hau mundu rume uyu ri atekomenya akanjia guthikuria kamundu akora ni anjia kwaria na tumundu gututwara kahua number 2 umuthi uri guo na tithu turamega farothi ni ndurakoretwo haha na reke ngwire tiga gutugara ati Juthufu uri aregire Juthufu ni mutumia wene I would want to know the experience of Joseph with the young girls in the palace tiga mutumia ndo yahunjia tuona nginya tukiuma muoyo guku mohane ta Juthufu onire atari nguo ni oi ni ri turi muthamaki indo ciothe ndagwitikiria otiga ki otiga mutumia we don't know the experience tiwaga ndiracangira but the reality is we don't know the experience the Bible is silent about how Joseph acted with the young girls
Rĩu rĩ, ona we Baruthi tikane mo. Ona tigane atĩ nĩ mũndũ mũkũrũ ũragũkorete haha. Kwa nĩ mũnini no kwa mũtingĩra menyire. Kwani kama mũndũ athakoguo. Ndo ngĩrire andũ a media aya kume atĩ ta bai mũrekere we want to discuss. Let me handle this. Let me handle it. So number one, it's exposure. Sure. Muthuri ũcio waku rĩ, the solution is muthuri waku wona nĩanjia kũgĩa mbeca rĩ, make this discussion na ndũkamĩbange ta mbara. Make it a discussion. Sure. Rĩrĩa mũkenanĩirio mwĩra atĩrĩ na reke ngwĩre tũmũndũ nĩ tũrakuona rĩu rĩu nĩ ũngarĩte mwĩte rĩtwa rĩake akwetagwo Jimũ mwĩre Jimũ thikũ icio ũngarĩte tũmũndũ nĩ tũkwanjia gũka akĩra we nawe tũrakĩngora tũtire na ti ũndũ naniĩ aca. You know, the solution for this number one is being friends. Jeraga andũ atĩrĩrĩ kando na gũkorwo mũrĩ lovers na husband and wife rĩ twĩkai arata. Okay. Many women nĩ maremirwo gũtuĩka arata harĩ athuri ao. There are things they cannot discuss with their wives, with their husbands. Sure. Muthiĩte na mũthuri waku ũguo mwagĩa ngari rĩ, ũngĩona kairĩtu gathaka ta mwĩre hey nĩ wona ũrĩa tũthakarĩte ti atumia aingĩ mekaga ũguo. But for me I do it with my wife. Nĩ twaragia hey na kĩu rĩ nĩ kĩathaka. But many women mendaga gũtua athuri ao very official. You cannot discuss such a thing. Make your husband your friend. Okay. Tondu mũndũrũme he tondũ atetĩkagira kũhingũka ngĩona capacity yaku ti nginyu ya kũhingũkĩrwo. Ndũkana mũtege na tuo kana ndagakwĩre ũgacoka mũhitanĩtie agũikĩrie. Ũndũ ũmwe mũndũrũme athũire rĩ na to mũndũrũme ona mũtumia rĩ is somebody accusing you against something that you told them. Sure. Tagithugu tuga vulnerability. You became vulnerable and you opened up. Kuri mũndũrũme ũngĩmenya nĩ akũmenya nĩ ũrĩ mwana nĩ ũragĩire mwana handũ mũrĩ o haha akire to capacity yaku tutumia sorry niko tutumia no he tũmama tũrũrũ nĩ mũtumia no nĩ karũrũ na mũthuri nĩ karũrũ na tũrũmia kĩrĩa nĩ ũrĩa nĩ karũrũ ona angĩmenya nĩ athiĩ akĩmeki brand agĩciarithania na hau ndangĩkwĩra nĩ agũkira mũthenya wa mathiko he mathiko twathire mũiritu akĩanjia muthuri wa ĩrĩtu atatũ twana twa girls to daughters akibaba Jimũ umetuacha akĩrwo atĩrĩ huyu ti baba Jimũ huyu arĩ ĩrĩtu atheri najua vile ninasema yini nyumu ta amenya ni aramenya kĩrĩa arauga tondũ inyuĩ nĩ nyumu ta mũĩ baba Jimũ. You see, there's a discussion. Ako muthuri waku ni ari airitu muri airitu atheriri tamuria atiri how do you feel that we don't have a son? Ni wiciragia guthi gwetha na hau nja. It's a discussion. Open up, speak. But you we mutumia ri ugaga reke ngwire tondu ndiciragia maya Ngai Baruthi ndiciragia no wicire guthi gwetha kahii maya Ngai ngimenya we nirio ngimenya. What do you do? You go and look for another person and discuss about it. Tondu gutie mundu rumio tendaga nginya Ibrahim ithe wa ruriri akirira handu akiuga atiriri riu haria ndorete egirithire mbere ya Ngai akimira ndorete kugaywo ni mundu uriri witagwo Eliazar na nie wanjirite Ngai nganayo ni mundu wa muthimo wakwa. Mutumia akigua mutumia wake Sara ri aigua ri akimwe idea kadeno dia na idea. He was a good Abraham was a good man. Atumia angiona ni gundi ameraga ni nyumu ya athuri anyu idea. Coka kwi maraya maku. Coka kuri ahiki acio. Ona diuthiki atumia kamuonaga twina ahiki igana by the way andu aya. Coka kuri ahiki acio ona ndwira gucoka kwi mui. Mundu era gucoka kwi ki? Kwi maraya maku na kwi ahiki. Ona ndwira go mwe ndigago. Kamuonaga mutitwandikira ukamuonaga twina ahiki igana by the way. Sara niwe wahire Ibrahimu ndia kimatiri mutu uyu ukoragwo guku wa wira ri uwitagwo Hagari ri ko tangithie arume matienda kuonio ndirurie ona ati andu baigwa ndikite nake Ibrahimu akimwira atiri ni ndona ta weciria uru akiugiwa nake Ibrahimu agithie orokuo koguo ri Ibrahimu ni atongoragio ni Ngai gabere na no na Hagari no ndatinde ndari na idea yaumire na muka ni wamwire to ni ndirona ta ngukuhe kahiri
So discussion is very important in a family. We usually call it healthy communication. Na ndukanetigire kwarĩrĩria ũndũ wothe. Communicate with this man. Communicate his fears. Mũndũrũme wothe nĩ arĩ fear. Ndaciara tũirĩtu tũrĩikaga yũnu. Talk to this man. Tamũrie eciragia atĩa na ndũgetigĩre. Mwĩrie tu eciragia atĩa. Na ndũkamũrie na tarĩ kũnegena. Tondũ atumia aingĩ what you do, you should ask questions. You should not question your man. You cannot get out. There is a difference between asking me question and questioning me. Ndoke ciria ndioi, racia ndiwe muthiaga ku. No ujuria tiri. Muthiaga ku na baruthi. Do you get the difference? Ndikatumia nĩ ndĩramateithia haha. Muno. Ĩnĩ kũkũ muthiaga na baruthi. That is asking a question. Racia ndiwe kũrĩa muthiaga. That is questioning me. Asking a question opens a door for discussion. Sure. Opens a door for love. Opens a door for interaction. Sure. But questioning a man closes the door. Mũndũrũme ũngĩ mu question in defense yake. Wa question to conclude. Already you have an answer. Ona ingĩkũhe answer nĩ ũwĩhete. You get it? So number one, mũndũrũme ũyũ rĩ aje kũgĩa indo rĩ nĩ aje kũhingũka maitho. Sure. Na nĩkĩonaga atumia aingĩ mauga atĩrĩ twambanire mũthuri wakwa wega tũgĩstrago no tũgĩgĩa kana gake rĩrĩ nĩrĩo ndĩrakorire nĩ arauma nja. So how do you tame a man? Mũndũrũme ũrathegea kana ũragĩa tũindo rĩ ndarari ngari nĩ agũra nĩ ambia kwenjerwo kĩnyũthi tofauti na harĩa arenjagĩrwo he handũ arenjagĩrwo ihenya no haha nĩ araikaikara mũndũrũme ũcio kũmũtĩmu atĩa? Number one, you have to grow as a woman. You have to learn. Atumia aingĩ mahika nĩ makinyaga. Ĩtũ nĩ ũrĩ mũkora kĩnyũthi kĩu. And you have to accept. Tondũ nĩ kĩnyũthi kĩu kĩrĩa hikina nĩ matũmaga ikare. Good. Number one, we mutumia rĩ kĩndũ kĩa mbere you have to grow. Growth nĩ rĩrĩ no nginya wĩtĩkĩre kwambata ladder ya mũthuri waku. No nginya ũmenye nĩ kĩareka na kũnja. Ndũgatigwo. Tiga gwĩtua kaburi ũtigage hau nyũmba. Umagira engage your man. Muonie na number two, muonie to muhete freedom no we nduramenya andũ muhete biũ nĩ ũmũrũmagĩrĩra. Muonie to muhete freedom. Tondũ atumia aingĩ mareka atĩrĩrĩ o ũrĩa twatindaga tũrĩ anake na airĩtu tũkĩhũranĩra thimũ harĩ handũ hakinyaga mũthuri ũyũ agakorwo arĩ very engaged with this. Njiguaga ngĩthiĩ kĩnyũthi wa Nyambura kanjũrĩ ũmũthĩ no ngũgũikara mũno. Nĩ arenda gũthima kĩũria kĩega gũikara ta ihinda rĩigana atĩa. Nĩgetha nĩ kũritĩru no ndaranjĩra. Tari watumia ndimwirona he kindu gitagwo full body massage. Njuru muno. Na nĩ wega wanjie kũgũra tũmaguta gwaku. Umenye gwĩka mũthuri massage tondũ nĩ tuonanagia mũthuri anoga mũno nĩ athia. Tari ũmũthĩ have a very busy schedule. Rĩu no kũhotekeke bandi. Tondũ yahunjia mahurũkaga. Ngĩthia handũ. Nĩ tũgũka hau. For a woman, one thing you tell your man is that no nginya ũkũranie nake. Sure. Na ũtigage kũnegena mũno. Number two, I know they won't agree with this. Haha harĩ andũ matigire athuri marĩega mũno. Na marriage cia athuri aya cia kerĩ they are working. There are men who married very young. Their second marriage ĩrĩa mahikanirie makĩrĩkia 30 kana marĩ 30s it is working. Tondũ harĩ no nginya harĩ kaĩria he ga period ũgwĩtĩkĩria mũndũrũme ũyũ agĩ akũre agimara. Ũkũmũhe nafasi ya kũgimara. Tondũ warakarania nake na watwana na thibindi ĩrĩa ũrerwo you are going to lose this man. Pastor ũcio okire kuga twĩtĩkĩria arũme magane. Niĩ ona ndaga kũmwĩtĩkĩria gane. There are things you can't avoid for a man. No nginya akinya handũ na ikionaga mũndũrũme rĩu aingĩra 40s rĩ tondũ nĩambagia mũndũrũme rĩu aingĩra 40s nĩo twĩtaga midlife crisis ĩkagĩra mũndũrũme 30s rĩrĩa mũndũrũme nginya eciragia death ukaja gũciria atĩrĩ ingĩkua ciana cia gũtigwo nao ũno ukaja nginya kũdiscuss na mũtumia niĩ ingĩthanio ũtiguo korwo itarĩ ho ndingĩenda ũhoro wa ng'ania na ng'ania you know no we wa 20s ndeciragia no akwa okay ona gataitũ ndĩrenda gacenjie tũgwĩkĩre ho ũratha ĩrĩa yakwa ndĩmĩhokere no mũkĩambanĩria harĩa ndangĩa kwĩhokeire koguo rĩu haha no nginya ũkũre with this man nake mũndũrũme ũyũ nake rĩ no nginya nao arũme twĩtĩkĩre gũcenjia that handle this woman well tondũ aingĩ tiwe mendete nĩ kĩrĩa wĩnakĩo uyu wakwendirie utari umenye uyu niwe wina batara uguciarire kana kamwe uikona mundu baruthi wa guciarira kana kambe na ciaraga keri mundu uyu wina bata nawe very true na nikionaga ingĩ ni single mother of two tondu haria ona nikianjia kumuramba ahuraga broko hau
arangĩciara kangĩ single mother ingĩ of 2 rĩu magathie of 3 ũrĩa watekire risk oi nĩ ũgũcenjia nĩ kũrekeire akanoga akarakara akona ta rĩwe wĩna mahĩtia akona ta rĩwe koguo rĩ you as a man ona ithuĩ no nginya tũgĩe mĩtwe no nginya ona ithuĩ ũikarage wĩrĩrĩ kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wa counseling self realization no nginya ũgaikara thĩ ũgeka mathabu ngoretwo ngĩtreat family yakwa atĩa ngoretwo ngĩtreat mũtumia wakwa how am I working with this woman another thing as a man rĩrĩa weheria Ngai tondu andu aingi mahoreirwo kanitha-inĩ you know pastors are in a dilemma hoere mwanake uyu ateithike agura ngari auge haha hatikorogo parking na hati security ucokaga kumuona kanitha cia githungu na arugaga umuonaga kinogo riu na buku ya githungu uguo slow ukarigwa atiri mucenjio rĩngĩ tu ũrainaga haha atĩ we nĩ njega mũno na rĩmwe ũka Jesũ ũkanĩkwetereire agwage nginya ũguo hapo makanitha wĩ Karen ĩrathoma ũguo nĩgĩire ngari ĩkĩambata Karen we ndwarairwo Karen tiga wana we ũkatũthome gũkũ gwa kũrũgarũga. Let me tell you, when you remove the God factor in your life, that fear of God, tondu kwenda Ngai na gwĩtigĩra Ngai nĩ maũndũ different. Andũ arĩa wonaga nginya mĩkora nginya maaya othe nĩ mendete Ngai. Tarĩu ngĩhunjia thĩka-inĩ tũcio moka makarĩra mũno gĩthomo-inĩ. They used to come and cry. Makanjĩra niĩ nyendete Ngai mũno no rĩu rĩ ndĩrakĩra mami. Rĩu rĩ wanjĩra honoke pastor kamũjengo ka mami nĩ gakorwo na ndirĩ na wĩra ũngĩ. Harĩa nĩho ndutaga mbeca. Eti haria the hobbies the hobbies really kogo number 1 this man nĩagĩire kwĩmenya mũno na kwĩrora. Reason number 2 we mutumia rĩ ungiona nĩagĩthire to an extent rĩu rĩ mandĩko ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa amandĩko metĩkĩrĩtie that no ũtigane na kĩhiko gĩkĩ. Yes, and you can do 2 things. Number 1, as a woman you can separate. Separation and divorce are 2 things. Divorce is division. Yes. Separation is just giving yourself time. Separation is not division. Eheaga andũ time ya kũheal. Time ya kũheal na mũndũ kũgĩa hakiri. Ona gũkũra. Nĩ tugo kũgĩa mũtu. Ũgathiĩ ũkerwo na atumia angĩ atĩrĩrĩ tiga ũrimũ. Nĩ anyoga kwĩra tiga ũrimũ. Ona thoguo rĩ angia mũno mwena mĩaka igana. Yes. Ona nĩ ndoraga na ngacoka. Yes. Nawe mũndũ ũmwe ũgetwo nĩ arata kwere me hakiri. Akwĩra we tiga wana we. Ndakuona na muhiki ũngĩ. Na nĩ njũĩ nyina Aciro. Nĩ njũĩ nyina Victor. No ũyũ no. See, and as a man you should have this kind of. Na kero mutumia ndategwo tiga ũrimũ. Tiga ũrimũ ni ũyũ ndikamũtambũra. Niĩ nĩ ndĩmeraga. Na rĩu menya thĩna wa arũme nĩ mamĩkũmisgaira makwĩraga atĩrĩrĩ ona wĩna mũtumia ũcio rĩ ndirakũgiria kũgĩa mũhiki. Tiga gũte mũtumia. Tiga gũte ũrimũ. Ikana mũtumia. Ndibazire ko. Na how that's true. Tondu agagucia tukwamba kuruga hau tondu hoka gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga arũme maume nja ya kĩhiko ndĩmetaga the silly friends peer pressure. Nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ wagũra ngari na arataku rĩ harĩa ũrathiĩ kũnyua cai nĩ ũcenjagia ũgathiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa andũ mena level. Tondũ barothi wa thayũ ũrĩa tũrathiaga nake na gũkũ magũrũ rĩ rĩu nĩ ena gakari na mũkawa BS tarĩu wĩrĩga BS rĩ ona ndiũĩ ona ndũĩ tikandĩtũire ina he handũ hangĩ wathire koguo rĩ kũrĩ arata mwacemanagia nao kũu mũra na meciria marata acio BS rĩ nĩ tofauti mũno na arata ya mara drive bypass arata bypass nĩ very different. He arata ũngĩingĩra meciria na mao nĩ makũnyua nĩ mahiki level yao nĩ rametĩkĩria gwĩciria gũkũringana na athuri aingĩ haha harĩ hau nĩho ngũkaga rĩ mandĩko maugaga atĩrĩrĩ bad company corrupts good morals. Bad company niĩ percent nene anga yakwa ya arata thikũ ici rĩ arũme rĩ nĩ arĩa manyuaga njohi. Niĩ nĩ ndĩ arata aingĩ but I have and they are wonderful people, great men, andũ marĩ na mĩciĩ mĩega mũno. No rĩu niĩ personally ta Pastor Bull ndinyuaga. Ndinyuaga mĩaka yakwa ndinyuaga and I don't have a problem with that. Na ndiaga kũnyua tondu arĩa manyua matigathiĩ igũrũ magathiĩ na makinye kuo tondu nĩ kanitha ici ciokire cigĩtwonia atĩ kũnyua thigara na njohi atĩ nĩ mũmehia marĩa magatigiria wone muoyo. It's a lie. It's a lie. Kũnyua njohi ti kũũru kũrĩo nĩkuo kũũru. Kũnyua njohi ũkarĩo nĩkuo kũũru. Yes, and I can say that. Rĩu njohi ĩno wanyua these friends wanyitana nao rĩ ndĩmetaga the silly friends nĩo ma influenceaga mũndũ ũtarĩ meciria kũgĩa mũhiki
aheagwo idea nĩ mũndũ ũratha mbeca ici rĩ you are becoming selfish mũtingĩrĩa ciothe na mũkamu tiga the idea ũrayona we it is making a lot of sense tondũ ũrĩa atĩrĩ gwaria ma brother rĩ tondũ ũngĩrora Ibrahim wa maandĩko rĩ mũndũ wa inatumia Daudi urabora ate nĩ ingĩra dige kũgomanĩria maandĩko mauga Ngai augire nĩ mũrata wake no menye Ngai augĩte Daudi is a man after my own heart Daudi mwanake hau mũnyitage wega tondũ wega tũkamũthomithia Bible Ngai ndaugire Daudi akĩrĩkia he is a man after my own heart ambũrie nĩ uitĩte thakame mũno nginya nĩ woragire mũthuri wene we nĩgetha we mũtumia wake ona ndũngĩnjakĩra hake hekalu Ngai Daudi akĩrĩkia he was not a man after God's own heart we nĩendete Ngai no nĩ makoretwo na crash nyingĩ mũno na Ngai ona akĩrĩkia arĩo Ngai no iguaga no maratwarana tondũ Daudi akĩrĩ mũndũ wa kwĩjira na gũcokerera now let us go back to where we were andũ mũndũ wothe akĩenda gũkũhe point ya gũgũteerĩ agũteaga na kĩrĩa wendete akorwo wendete Bible agũte na Bible akuonia arũme arĩa othe Bible manakona atumia na akuonia kĩndũ kĩa mbere rĩ you cannot be a millionaire ũrĩ na mũndũ ũmwe mbeca ici where do you want all these women ũrenda mateithio nũ na nĩ mbeca icenjagia nginya time ya kũinũka gwaku that is it tondũ kaũndũ karĩa ũratarwo harĩa rĩ nginya nĩ karakuonithia ũrĩa rĩrĩ ũtĩrabatara kũinũka thinacara ũrakĩinũka thinacara nĩ kĩna rĩu athuri deals cihũragĩrwo metha-inĩ ĩranyuo kĩndũ and ukweli ni ya kwamba ukikana hao watu utasaidiana but you have to use your cogosity as a man tondũ no ho kuona atĩrĩrĩ mariuma inya nĩ marĩinũkia hiki na gũtirĩ mũndũ ni arĩa tũtwarana oi ndiko magweta gũtiga gĩthũke hey niona ni ndakinyĩte handũ ngona na ngwĩre kwaca ũmwe wao aconoke mũno hũrakekere hau mũndũ ũcio kwaca hĩndĩ ĩyo nĩamenyaga ona ndirĩhĩire ciana cukuru na he mũthenya ndeheire mũhiki na ndarora marĩ na nginyerĩ ndĩ kũgũrĩra agũrĩre mũhiki ũyũ irio amũcokie na ndĩhĩre rumu na njĩra we wona waruta wĩra mwega nĩ kũgũikia kĩndũ ngoma ya mũndũ na ndirakwĩra ndĩ mwanake ndĩrakwĩra ndĩ pastor ũguo ndĩ na kĩndũ kĩrĩa ndeheirwo ngoma ndarĩ kĩndũ kĩndũ kĩrĩa ndeheirwo brother Ngai wa matu-inĩ ũrogocwo ona wona kĩndũ ko kĩriraga atĩ ndahonokire nĩkĩ rwacirwo atĩ kaba ũguo ndahonokire ũroria ndahonokire tene ũũ nĩkĩ why ona ũkĩroraga andũ acio ũkona nĩ marakena brother kada ĩno nĩ irakena maratũra mũtũrĩre na mũhiki ũcio rĩ ambire atũmĩrwo mbica yaku erwo atĩrĩrĩ this is the guy ndĩrenda ũthiĩ mũkorwo nake na nĩ he hĩndĩ wĩkagĩra ũkahana Alejandro brother sutiria songi kwa mtakasipoeka mũhiki ũcio nake akona atĩrĩrĩ nĩ akwenda no ũriganĩrwo tiwe arenda he njata ĩ thĩinĩ waku he greatness ĩ thĩinĩ waku ĩrenda kũnyuo nĩ andũ acio tikananyita na arũme aingĩ nĩkĩũragia atĩrĩrĩ ng'ania arĩ mũtongu tũthuri tũrokoraga tu atĩrĩ Nairobi ndarĩ na nyũmba igĩrĩ na ngũmue hĩndĩ twaka nyũmba kũu mũno ona mabara kũu mĩgũnda kũu nĩ twagaya tũgaĩte mĩgũnda kũu twarutaga na mathabĩa we he ndarĩ na eka ithatũ ũngĩkoria wega ciothe ciathirĩire nĩ gacari wa rwakonge kanini mũno gacena kanini mũno no akona kanini kameragia indo nyingĩ so these friends na njarĩria arũme arĩa maranjigua these friends merore mũno ũmemenyerere mũno tondũ ndakwĩra ona nĩ gũkũrehera nĩ kũrĩ arũme magĩaga mbeca gĩtiũĩ kwĩyaria na njĩra irĩtu oya ithuri icio oya ithuri icio kiugo na nginya gĩtoĩ kwĩhumba kĩoe we ikare nakĩo tondũ nĩ kĩega ũguo gĩtoĩ kwĩyaria andũ awonaga twĩ mistari ona mwena ũngĩ gwakinya noguo na mũthuri waku mwega rĩ endagwo ũguo o ũguo generally andũ makaigua nĩ mwega tondũ mũndũ mwega nĩ agucagĩrĩria andũ you know harĩ ũtheri ũgucagĩrĩria andũ kũrĩ we you get koguo rĩu solution ya this man check your friends o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩambataga mũtũrĩre-inĩ check who you work with ũkaigua mũndũ ũmwe wothe mwaikara nake ona thimũ ya mũtumia wauma kuoya akũria tĩka mũndũ waikarirwo nĩ mũkagu waikarirwo ona wacomoka handũ muma rĩ ega ũcio athiĩ kwa thimũ ya mũkagu akinyũkithagio rĩu nĩ mũcerere gĩkĩ nĩ gĩaikarirwo nĩ mũkagu my friend
my friend tokoroka ona ikonio makuheaga deal run away from those friends thii muhure deal mutigane hura deal mwege atia mutigane tondu mundu ucio atigirwo kweka idea na agakuonia we tari remember hindo tokorwo Amazon ndahikanio uguo ri I remember one day ndacoka kindu wiki yake riri I told my friends ndenda kuinuka tene mundu makija twakohe mwaka leo kiinuka tene mukaguo mweru mundu wothe totu ni ngoma mukaguo mweru and I started thinking kai mwaka wathira guguthia atia no itaru hari ki idea ona ithio hunjetwira gandu ati after 2 years the change will come ginya oikaraga wetereire 2 years tari gikuo kiroka ta kana tari kindu kiroka ti mutumia acenjagia after 4 years mutumia ndacenjagia after many years acenjagia wale guikara nake no muturanie mwendanite na mukago na murata wako especially when you become a friend to your wife you see the opposite sex agire gukwe mutumia waku number 1 but you should have a best friend who is a man ndataragiria ndu kamera atiriri hendi njira gutera ndairo gacira gaka gacira kana haho ndatereri thimu yakwa yaguthwo ri to ndamenyaga ina tubesha na andu no mahuthire thimu kuhura ri immediately murata ore twae nake ngimuhurira ngituhira Safaricom tukihingithia so muthenya ungitwerirwa atiriri nipatie namba 3 zenye unapiga unatumia message na unatumia M-Pesa ithiko mundu erago uhe namba cigana ithatu namba iria ithatu ndwirago phone book ina ndoigana uhe namba ithatu and operator wa Safaricom I expect atiriri you know these people offhand these numbers offhand namba ya bere koragwo iri yao mutumia wako ako ni muvaliwete namba yake ri ni yao tariu yaku ri yake ni yao we muthenya wako ndoragia nake muno ya gatatu riu hau ne honde tweri ya gatatu ri ethena ri weterio namba cigana ithatu wagire uikare thi urore namba ithatu whether you are a man or a woman ithatu iya oi offhead the one that you frequently call you frequently text and you frequently send M-Pesa macio nimo maisha maku uthire maisha mangi macio that is life acio no andu aria ungikoma thibitari uyu uri atiri muhiki ucio ri frequently call ungikoma thibitari angioneka as a man angioneka mundu ucio uhuragira thimu all that time you give them your time angioneka is it your child is it your wife no na by show ithatu and I thought about it ona ni dadi ikire ni namba yaka ithatu na ndio he ya bere ngiro da so 72 akere 7222 ya tatu hey akedishi ekegieke and that one hit me so hard na andu aingi matire ya gatatu andu aingi mari ya mbere na ya keri andu aingi matire ya gatatu and that one niyo ya fata muno thina muturire yaku whether it is your sister your best friend somebody who you hold so ona andu aingi cia gatatu kora ni hiki you can imagine so unfortunate pastor wanyu ona koraga aingi ona koraga nginya ya keri na ya keri ni ya wiki ona ya mbere ti ya muka actually ungiroro calls ici ngiroro cia muka ngo they are very few SMS are very few M-Pesa are very few ona ni anini muno maragia na atumia o muthenya nginya message riu no tukire iyo ni topic ya hindi ngiti tutikuingira raini now who do you frequently call no nyita arataya ukikarora wone riu ni majia ko divalue mutumia wako maigwa wahuriro weru uke na diaper uke na padi kuri ate kawagurukire we urathi na padi mudurumio gatumo padi uyu ko ni mugiro weke ni mugike na no otale watu muaga hau harahumbirwo otale watu muakiti ya gubanga uciarire ate kauma meri joera he chemist kana ga guthima kana ni aragire ihu okorire mundu mete ugutuma uindugi cia wanake kana urekira rite ihu riu aragire na TV aragirire wira ine thitiri yaku alo mende magire o kwanza tradition yuge twatikeirwo ri gikuyu ure wena go gikuyu ri ni wathirire no andu amathinde magiuga akahena ciama akaciake atake most of them is just wegini wakora ati agathi aga ubuhukurie agathi wiki atia usiona kwimenya nie ndikoragwo na thina wimenye wa muhiriga wao bari marika mere ma wathani no wamenya ari what will that in fact ni twira gwatio thio twirie nginya mundu uri urahike ndakwe wa muhiriga tawa
you know, doesn't help. You know, ni wega kumenya mundu ti wanyu ni wega. No ru gutindo twiriti ati kuma haria gikuyu na mubiu. Ati ndirathita gwicaria. Ati marika macio mokite maigana ri. It cannot happen. Gwicaria ni kumenya wewe uthiini wa Ngai na kioneki giaku ni kiriko. So mundu rume uthorajigwa. Number 2, avoid these friends. Avoid these friends. Ya gatatu ni nyinge muno. Ya gatatu neno atumia matierewaga na athuri ni maugaga na mundu akagwitikia itagwo gwikora. Mundu ni ari thina na kindu gitagwo having a place and an opportunity. No wikore handu na mundu. Atari wa hujiki ni makiusagwo muno na secretary yao. Na nikigwa thini wa counseling ri ni wiragwo thini wa counseling ya uhujia ri ni wiragwo you should not be in a room when you are two. You should not be in a room when you are two. Tondu riu ni mwagia kamweke. Na andu angi mokite gugutega. Atumia ndi mwire athuri ni tutegagwo na tukaingira box. Athuri ni tutegagwo hau ni ungiahura na tukaingira box. Before you judge that man, na muthimu aririe na atumia angi, uri emwaganu, uri emumaraya, uri ageire mwana, please sit him down. Especially icon arenda gucenjia. Tondu ni muthuri. Arume ni mategagwo. Arume ni mategagwo. And they walk by sight. Arume mathiana kuona. Mutumia athiana kuigua. Na aria makiruru akuona na mutumia angikuona barothi muiritu kwanza muthaka. Kuba mundu ungi decide gwekerera. Ngai nigetha muone. Ngai alitumia mutioyagire athuri anyu makiuma micii kwanza manjia kugiambia mutima hoyagire. Mutima hoyagire. Tuko tucoreirwo. Tuko tubangirwo mundu rume ukienda kumuraga ndungimuragira njohi ni wiki na gutiri utangibangirwo gutikane bishofu kana ni intercessor na nikio ha gwikora ri ndenda wikire stroke ngoma riu hau ni hori etagwo nikio mandiko nikio Jesu augire atiri mukioya arutwo ake mari arume akiuga atiri mwathani tuteithie kuhoya ithe bitu wi iguru ritwa ria kuria murwo uthamaki waku uke ore wendete we ni ko gukuthi otore ko iguru twairio citu cia tuigana na warikia gutuheirio tondu andu mahuna me mathina tugatutwara mageri-ini baba tondu na ningi ngungikahitana twikore ri ugatuhonokagia uruini tuhonokagia uruini you are only very powerful na ngwiciria mundu rume wothe okire na agire kuhaga iharia mwathani ati mwathani muthenya wa umuthi uhirio citu cia uhirio ciakwa cia kunjigana ciakwa family yakwa na mwathani ndahoya tu ndukandware magiri-ini tondu kiuga ugiuga atiriri you direct the steps of a good man mwathani umuthi let me be a good man you direct na mwathani kungirire magerio mahane ta meguka mwathani ndahoya tu uhonokagie uruini wothe tondu arume opportunity mundu megekora hari opportunity ni ekoraga aingira maundu-ini maingi makanito maundu he mundu mwe Bible-ini mwiritu etagwo Tamaru eririo ni muru wa nyina na muru wa nyina akihuthira trick ya njuru muno akiuga ati ni arwara areherwo irio ni mwana wa nyina so aethaga opportunity arume magatara gukorwo na seeing and a place you know for a man to have sex you need to have to see and to have a place for a woman to have sex you need to hear and to have a reason itumi mutumia gicuria federa na kiona gatiriri mutumia uikite ugigwa ne uma njari no nginya korwe kito maundu ngoro yake ikagia giko akaira ngoro tabaka muthuri no ume kanitha tabaka muthuri ni njira kore topic yo Facebook no wamionete ni mwiritu anjiriria atiriri mari tara mundu guthikanyina mami wao na kadeo ni arire mathiko manyina haria bathi yole andu bomwaga mathiko hwaini ri mutumia wa kada agicoka Nairobi nigetha kandetigwo na family uria andu mathiaga handu hwaini gukiria ri mubango ugicorwo na mwiritu atonio ikanda makiguithania no nginya igirio maithori mundu akitinda agithikani na akirira agibangirwo akirutwe ndothi uhuruke hana na ndakwira mwiritu cio njiraga ati you know me I don't judge people I usually give people an opportunity to express themselves mwiritu cio njiraga mwanake cio ni aroire mbara njega muno ya witikio mundu atinda agithikani tondu a man looks for a place na maithomoni mundu ucio rucio ungimuria ni ati arekaga ri in the midst of the confusion no akwire ni ni gwikora ndekorire and as a woman you cannot understand until you go to a man and a counselor and a man who know and explain to you I come mundu waku ni etikira ikaraithi it is not easy mwariririe
start the journey of mkurekera muthuri uyu. The reason a man will not tell the wife ati ni ndekorire toma mathiko ma mamire ni wandiga gicagire ati nigetha ukeiturire utuike mwana tondu tumia rauga ati orarega kunjira maundu mothe ni na ni nie muteithia waku ti mothe ungirwo tondu do you have the capacity, do you have the shock absorbers no hote kuoya shock yo na muthuri ucio and you know a man mundu ni etigirite muno kwa so na weakness yake na mistake yake kana kuhuragwo atumia aingire mamuhuraga ona nikio wati ndokije ati nigu kia mami wani ati ndokomena mwiki ucio mubarayo wari ni kana maruo ruria wari nawo it was in the midst of the confusion ndokera mutumia tatu imagine umuthi ucereirwo no hindu be itururirio kimwira kuria wacererwo ucoke ucererwo ringi na ndukuoyaga thimu na ndroya thimu irumirie igukora so that is why men keep to themselves they don't talk na atumia ndirameria ati muthenya ngindari haria kameme muthuri waku angigoka umurie niki ithe wa Mwangi niki Pastor Bull akwire gutire nikio kiundu kiria kiritu no mundu ni akwa kigerera gutire nigofrendi na ibu gutire ni kwirori atiriri mweri-inĩ wathira ndinona kindu giukite akoria ni mbeca utanola ni renti aca wikindu gitano kayuka mwico wa mweri nikio kiugitagwo muthuri aingira gitagwo gutire ungione thikirite uguo na kwire gutire tigana nake korogite gutire ngurani ya muthuri nigetha turikie tongwena turikirie hau ri witu mingi nyingi ngurani ya muthuri na mutumia ri mutumia arituhirwo ni maundu rimwe ni akiraga namo mutumia arituhirwo maundu ri ni aragia muno I mean mutumia ngiaje tondu tunini ri women can handle small things without telling anybody small thing ta mutumia kugucogothwo ni ex boyfriend ndangikwira gucogothwo ni mundu ende tariu atumia niega muno ni maugaga arume arothe maramacogotha no maugaga aria matarenda sokera ringi hau sokera we utire mutumia otaugaga ona kimundu kiria gikoragwo hana ndirarire nyama buceri-ini iyo tarora akinjuria ati I am cute tata mukanie tamukandirie no mundu onaga no maria amina we tugatumage tha icio muthuri ni ukora inoka matuga oria matendete they know how to deal with the small with those kind of small problems they don't discuss matingi kwira no mathina mangi manenehete ri women talk and they talk to everybody taru ciana cia kune iraneneha mutumia ngigwiciria na angie guconfirm na muhiki ni iraga ciana baba yenu akokohio mamu mwingine ciana igakoria ati kai usikizi tunasikia uko na mamu mwingine kwa ciana ciamenyire maundu mako mutumia ndari handu atangiitura but when a man is going through hell nikaregera gona kako SHIT etago ate SHIT shit when a man is going through shit jiwa kwa there when the shit hits the fan you imagine kio kirikite fan kohalaga atia mundu mendakiaria aingira kindu gitagwo a man's cave na angegaria ni kuona wina capacity ya kunyita number 2 mundu aragia amenya ona reaction ikikwere njuru I'll be able to handle tukana wanyita angimenya ni umire nja na ona mweri muhikukanagire ngoro amenya akwira ugwa kana wa buru na ukuga nginya mbu ndangikwira no angiona he andu mwatwara nari this man will confess one day na acenjie you get riu koguo mutumia ni kwaria aragia na nikio ndimeraga atumia nigetha ndikiria ha ungikanyita muthuri especially ukanyita muthuri waku na infidelity please don't tell your mother, don't tell your father otigakorirwo riu ni aikira handu ni kwage ya bara kana wamenye na mwana now you can say tondu ungikohera muthuri waku ri andu mekaga uguo ukera sister ciaku uria muthuri waku ekoma uria muru na mamu wanyu na baba wanyu na makukatigana na komeo na magakuhe mbeca ugakopara handu makamena muthuri ucio ndweti wao ndweti wakwa mutumia wanyu that is why you are called is called father in law ona tungimwita father in law in counseling it is father in law no why is not father you have a father who is a biological father this other father you are guided by the laws that is why he is father in law the sister is not just sister in love. A sister in law. Look, there are laws that are guiding you. Atumia demeraga ati don't go exposing your husband. Nima ni kiuru, but remember he is the father of your children. Don't expose him too much to your relatives. Tia kwaria maundu make maingi. Tondu muthenya uria mugacoka no ri we umuhere tondu no mwendete na he kaundu ekaga kega ri.
andu anyu matikamuhera wa mumenithia kuri andu anyu tiga athire extreme ati ni akuhura ringi ni urona ni agukuraga na mirimo nao no ugi atiriri ni hari undu ndiramunyitira na gubabai na ndiraigua atiriri ni ndikuthie na mbere. Don't give a lot of details tondu one day one time muguthi andu mathiurukaga na niko ukora andu macokanu in their 40s tondu wewe mutumia ri watiga murume guo tondu ni arobana ukauga ni ndiethere gikeno and you are very right ndiogwa ni uhititie uguthi kuigwo ni mwanake othio na yakumbwo muthuri bene koguo ri there is no difference. There is no difference tondu ukuhenia ni kuona gikeno no kukuri kuma kuri mutumia umaga nake iga na riketugaga case station cioka ona counselor tondu riri wewe gutwitwa ria kuma uthio wena muthuri bene wike uria aratumire gwaku mutigani. Yes ndatutiga andu matigathie tondu he cases sikinyaga ikarituha na no decide guthi kuikaria we wiki no menye ciana cia neneha you are going to miss to have someone in your life. You are going to miss to have someone. Sigo gutigwo we wiki murume uria wagire gutigwo ri ni murume uria utari repentant no taronania a sign of change of behavior. But if this one of you is showing some change of behavior riu ni ona ni anyihitie waganu ni arageria kuinuka tene, please walk with this man. Walk with this man. Maybe ni gutauga ni kuria arereirwo ni uria exposure ringi ni ari self esteem issues. Walk with this man. He is going to be a good man. Na nikio kora he mutumia utigaga mundu emunini ugacoka akora mundu ucio ni ahikanirie makihiko yake gikatea. And that is why we invite you, come to us. Don't just go to your pastor. Na kihiko gitigatwarwo kuri anabii. Kihiko is when marriage is not prophetic. Tiga gutwara kuri anabii. Kihiko twarira counselor. If your pastor is not a counselor, akorwa ekaga deliverance, mutigire maundu ma deliverance. Thie gwi counselor mundu gugukuhe knowledge ya Ngai na knowledge ya guthoma niyo twetaga theories iria twathikira wira gwate this is the theory you can handle infidelity, this is the theory you can handle abuse. You get koguo ri gwicia twambe tukinyie hau ni tugoka ria ringi tukona kahinda ri ni tugoka twaririe maundu maria mandi matumaga rume maumenja tondu makiri oho twagitigia macio turawiria horo wa temptation, low self esteem, mutumia kungatheria muthuri kuria atumia nio maiketaga athuri yao giko kuge giko. You have a responsibility to be clean ona ko ndurarira ciana ti ciana cia kuhikiria ni ndakuhikira. I want to see that woman ndira kuona mutumia uria wanguciriirie gacwire kau kanguciriirie ri nikigatuma riu kore ohana tari gubangaga muciĩ wakwa nako ni nyondo cia nguciriirie turi cianjia kuongori ni thambio na ciikira atia agwa maguta ona kono urongithia ri ndugetikire kuikara uru. You have a responsibility. Mudrumio you push him away. Bedroom ya koragwo ifangene kahuro spray muthia uthia kwa batari ya nguo cieherio tiga nguo he muthuri anjire ikarire ndaipa inamo to aiguire toe ikora nikithaipa gutigitwo tondu kana karagikomo hau tondu mwagire mihango na mukigia mahenya you have to take care of your family. Wabu shode he ne ilani tugi atire ndaka ni mundu wothe anyite kuhikania gutigiragia waganu ko wi mundu mwaganu ri. Marriage is not the cure for infidelity. Marriage is not the cure for lust. Kihiko gutire magic ikekaga gutigana na waganu gutigana na waganu ucio. It is a decision from the heart. It is a decision you make and you start the journey. It is a battle. You start the journey and I want to encourage mutumia we hau tumira muthuri waku video ino. You can decide to start a journey. Na gwire kuhikania ugo wahikire ku kuhonoka is not a cure to infidelity. Andu maria honoku no mekaga uria mekaga. The whole of the Bible is full of kiria kiteithagia mundu is you start the journey. You accept I have a problem. You accept I need my family. Na nikwadia a journey. I think we are going to start next time from there. Kuhikira mwanake muhonoku kana kuhikia muiritu muhonoku tikuga ati ndakoimanja. Uhonokio ona gutitio ya infidelity ni itwa mundu atugaga Ngai agaguteithia gwi kindu gitagwo permissive will thiini wa utani wa kiugo kia Ngai gwi kindu gitagwo permissive will. Ngai atuhire Ngai ndatutuire ta nyamu. Difference itu na nyamu ti maguru mana ndo hari ndo uragiro difference yaku na poli niki ni maguru mana na guoya. It is what body ko na permissive will wecira kumithinja ni ukumithinja wa mitwaro ni guthie but mundu ni andikira heto kindu gitagwo permissive will. Yani God will permit your will. What are you willing to do? I've permitted you.
No wabanga gwetha muhiki ona muhono committed you. The consequences you are going to suffer the consequences. Ni ugacoka kuria Ngai wiko but you I permitted your will. Will yaku ni kunjetha. Will yaku ni kurugamia kihiko giaku. I will permit that will. You get that? Will yaku ni kuhika. Tari kuria ahiki mauga atiri arume othe ni ngui na ni ngoma na ni ndikenda mundu rume na there is no true love. God will permit that will. You will never find true love. All right. You get? You will never find true love. Tondu we Ngai ahoto yake ndugitagwo permissive will. We etikagira rihuga ria mwathani tuga atiri may your will be done. No andu aingi mathondekaga uria marenda magacoka magatwarira Ngai. Nake Ngai akamwira uguo mwandehera ri iyo mweta wiru ri niyo gwika atia niyo ngurumirira. Koguo mundu ni itua ria gutua ria gucenjia. We are all fighting. All right. Na mundu rume wothe amenyage mundu wothe urajigua you man you are seeing me you got married na ni wiriragiria hiki. You don't have a problem. Actually, when you mwanaume kamili. I can't tell you already ni ahiki. Chonjo brother. Koguo wewe kilio gwika ri. Continue the battle. All right. Battle ya mundurume na andwa yari. Na haha ri. Battle ya mundurume na haha. Na haha. Ithiraga thiko. Nginya gathuri ka miaka ite ni kahikoro gaitho. Na he mundu mandiko-ini wa testirwo naguo. Ni Daudi. Daudi nigetha mathiko make mambie kubarĩrĩrio. Arairo kavajini akiurio mwari wa urairi atia wega akwira atia gutiri undu makiuga hino ko muthe umwe munogu muthenya ungi gagiuka gutiri undu bas muthuri riu ni ega yoyo ndari no ndu ni arurukite. So the battle continue until you die. Thank you so much. Koguo twi haha nigetha tukwire atiriri onoko wone wendetwo muno ni muthuri ukana kadeo no ukore na muhiki na no ukore na mwananja twi haha kuhonia ngoro nigetha turania atiriri kwagira kwayo gutingegiria gia muhiki. In fact ni kuma kwa muhiki na ingire supermarket ihoria buti na yuke gwaku ikenete no yuma kwao kwanza ungikona hawa yai kwanza ungikona muthuri waku utagwikagira maundu agwikira muno etagwo guilt, trying to fight your guilt. Ni kindu arageria kurwa nakio akihithirira no ndinauga ati ni othe aingirugo makora ndungehoro gandi mwitu sweet urigwo kai muthi anenwo ko ni riri ni kuigwa to ni akwendete no niona ni eka au kiundu kia wana riu arageria atiriri kugeria kweheria guilt ino na wira tumia atiriri tukirikia please don't expect too much from your husband. Love him, take care of him, but please don't expect too much from that man. He's very risky. He's not an angel. Kiu na aikoro kiria huthagira na ciana icio ndutigagwo nakio muciiri no kihuthika ati kiwonete hariwe tikuga ndakionaga asa na no atuaga matuota macio atuire gukurehe na indo iria ciothe ahuthagira icio ahuthagira ku nigetha muge ciana kindu agutigagira ko ni tigago tungitigaga mucii no ni athiaga na ciothe na no athia huthire. Koguo when you having a discussion muragie kana no koragie muthuri waku hihi no gukiro go ndeherwo kana na ne tukwa encourage discussion icio cingi you know adu ni matwiki arata no na andu aya me murimu please be a friend to your husband. Ono ngikona ka undu ritiga kumuria na communication helps. Healthy, not just communication, healthy communication. Yes. Maybe they play a role there almost 70%. Tondu marara neria ri marara nerio na moimite na hau jari ni me discipline aka. Yes, when you communication is almost 100%. Actually, communication is more important even than love. So don't you build love? Communication is more important than love. Never yaragia weo. Now be not just communication. Korea tumanagira message they are communicating no rumi muthenya mugima. Komeno. Korea maraya baku. Onawe waiwa ni uguthio nawe katia. You see healthy develop healthy is a skill. Right. Na niyo toroka kumuta develop healthy na communicate in that person. Communicate in a healthy way. Make that person your friend. Wow. Ndaigua wega mwiroreri bitu na ngwiciria Ngai ni gututeithia nigetha tugie na sessions nyingi muno ndikuyu guo ndindakuhe time na ngwiciria ria ndakora TV ni me mundu nyumba ni uko na interaction nyingi cia ciana uthia kwirorera he topic ingi utorera na ciana cia hau wacio kwamba ta bedroom wathikiririe wathi wakora mutumia na ngari alikuwa ni ndu ciware bedroom koguo ri we shall have so much of these sessions to hata guteithia andu. You see onako ni turathie matuini
tuguo ni gukena gutwe goko thi ni kwiriro guko twishua twikuo koguo ri na ndio guko turaikara ri tukene na tukene na mubango na tukene na aria magereire tuti mundu othe waguo ni gukenio na ko ni urakorwo gikenia mundu utaguo ni gukenio biwe we hena gathi ngiye njuge horo na njuge nete ndireka ithikena tukurekia murathime ndakena barudi. Yes, thank you so much for this. These are the discussions that we need nigetha ngoro cia andu acione. Njitagwo Pastor Ndegwa Bull, social media ciakwa ciothe ni Pastor Ndegwa Bull. Namba yakwa ni mukumiona hau 0721 151 session ino ndamuhe ni ya goro muno ni iragirwo mbeca nyingi na ni ndiraka ni ndirambirie gwaka na ni ndiretha mabati ni ndiretha cuma ubigwa hau no wende kunyitanira Pastor Bull. We want to build an auditorium turitaga andu maseminar ona ebo yuka tugaikara hau tugeta andu magoka tugaikara naho young people, the divorced, the widowed, tugaikara naho tukamariria nigetha ngoro ciao cige na kirigiriro. Ndiraka mundu ngigwa no wende kugurira mabati no wende kugurira thimiti no wende kugurira cuma, you are welcome. All right, na namba amegweta ihenya 0721 151 743. Right, nitwe kuonia Duncan Ndegwa. Duncan Ndegwa Karingithi na ungejaria na WhatsApp ni ukunyita. All right, yes, wow, thank you so much murari tukurikiria hau na thank you muno ni gutuirorera, thank you ni guturumirira. I assure you ati nitukuona sessions igita ici haha tuteithie mici tuteithie family tuteithie young couples tuteithie andu aria ihiko cio irorete guthira tuteithie andu aria ihiko cio mareciria icano itire sawa irorete guthuka tondu gutire signal kuonagia no yuke kana yage iria twita red flags no umione kana wage uge nduronete kana ni uronete koguo tukurikiriria hau nigukuhutirie ciigie kuria Express Terrazzo Center kukuhe namba cia thimu na ihenya 0798333000 0798333000 namba cia kuria gwa Villa Max Properties Limited 0798008008 inbox twaranirie wikirie mafu na wigwatire gafuruti ke highway ni kuria matuka 400 with a deposit of 50,000. God bless you so much. Make sure you subscribe nigetha ndukahituka ne sessions ici tondu ni cia mwanya muno makiria ona tungika maundu maria mangi mutha twethe mbeca na tuhange biu ihiko ingiaga kurugama umuthi uyu no ngithi wikare mukawa-ini mathaa maigana mukawa ucio no uri hingo no iko rathi mathaa 24 no uri kinya handu unoge ufatare guthie kuhuruka kundu kuku ngiaga thayu ndoge koinoka tulenda thayu. God bless you so much. Asante sana. Bye bye. Hihi ni uwi tauni ya Matu ni imwe ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima, macukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.